Fata wa gatiba gucenjio na gukiumbwo thirikari cia matura wari gukinyiria mwananchi wa kawaida maendeleo kana tabarira cia uthii wa na mbere hakuhi nake. No kuringana na miaka iria yothe ithiite bado mwananchi uria wi matura-ini arauga ndare arakinyirwo ni uthii wa na mbere kuringana na uria kigina gioka kaunti-ini kigayagwo. Na nikio ndirakuria atiriri, kigina uria kigayagwo ni thirikari cia kaunti ri ni kihotithitie muone umithio wa thirikari cia matura? Kuo gutikoretwo no thi muingi wa na mbere tondu undu wa mbere wona wathikeria thirikari cia county maroiga thirikari nene especially exchequer ndarekereirie mbeca iria ciagirwo guteithia mwananchi wa kawaida. Niguo ni turakiona ukaiga ma MCA ni mathie benchmarking ya Ngako, ringi Tanzania, ringi ni mathire anga Dubai, ukaigua magavana meja mena micemanio mingi muno ni mareka micemanio kuria Mombatha, no wathikeria makoiga ati thirikari nene ndirekereirie mbeca nigetha kuhota kuona uthii wa na mbere guku mashinani. Kiuria kiria kiho ni ati kaisi gugitwara kaira ikarekererio ri nacio ici mathiaga nacio thabari ri na makoneka matura magithiruruka ri ciumaga ku ko mwananchi gakorwo ari na thina tondu ni kuroneka gabisa gatari kega ndira guratuika gutikuoneka mbia cia uthii wa na mbere no ni kuri na mbia cia gwika maundu mangi maroneka tari maundu kiumbe ta guthie thabari guthiruruka mabururi guthiaga ma conference ukaigwa ni manina conference wiki ngima na gutiri no uthii wa na mbere munene uronekana matura-ini. Wigie uria mbeca cia county igayagwo na tabarira iria ikuo na mahuthiro ma county. Maritwa makwa njitagwo Bishop George Ndungu, na woni wakwa ni kuona ati county kana ma MCA aitu na andu aria marutaga wira kuu kuringana na mabataro maria tukona mo ithui ground tandu tondu ringi ni ugukora ringi ugakoraga kundu ta drainage ni ihingire na kanona ti therie na ni maramenya ni gukura no ugakora atiriri o makienda mbeca cia guthie kunywa cai ri ni mekuona alafu benchmarking ri ni mekuona cia guthie ku benchmark na bado andu aria mathia ku benchmark ni andu aria matagirire tondu angikoro twathie guthoma uhoro wa urithi wa ng'ombe ri na MC uyu na ringi ndari nginya gacauri kubati kuwe andu aria moikaine wega ni arithiega macoke mathi ma benchmark moke mafundithia andu angitaigana rimwe ma sponsoretwo ni county agoro ni uhoro wa waki riu MCA ndengedakaga na bao ndakaga na cuma magathi ku benchmark riu enyewe moka ri matiroka gututeithia mabatie botha andu aria mabati gutwaro guthi ku benchmark ni andu aria marutaga mawira macio koguo nie ni nguona andu acio mari endi tondu oni monaga ciao no cia kinya citu tari guku nginya ria kuri metaro ere hingana niguo mari anjia kuga ati ni tuguka gumuthondekera na gutuhe promise itarahinga. Mbeca iria cia maheagwo cia thirikari we ni arahota kuhuvira mbia ciake wega o maremetwo kuhuvira mbia ciao wega tondu twacagurire hiti theri wira wao no kwihuriria kinyirirwo ni mbeca cia tabarira cia uthii wa na mbere ri icio igatuika mbeca itinginyu thirikari ndiratuma andu aria mambite gutufeiria muno ni MCA tondu imwe ya role iria MCA ahetwo nigetha thurwo ni oversight ni ahitukitie ni athirite mbuge kahitukia budget no ndafuatagirira kuona budget iyo irarutithio wira atia koguo MCA aito a Kiambu ni matuguithitie na njira nene muno mbeca ni irakioneka cia maundu maria mangi no ni mabatie gwika oversight kuria thirikari anene atiriri twahitukia budget ri mbia icio ithiite kone utete wira uriku. Thank you. Nete kuringana na aikari a guku county ya Kiambu murigo wothe ukomeirio kuri ma MCA maria maratuika ni magondereire wira-ini wao wa kunyabara na gutigirira budget iria mabanga ya county yao ni yarutithio wira na koguo ucio niguo uge waku kuma guku Limuru county-ini ya Kiambu. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.